Hello na karibu sana ago kuthini wa Castro Media, Kururia TV, Tempire Media hamwe na The Hub TV. Muthenya wa muthi tokete igongona-ini ria mundu gwitwo Wakarura wa Nyutu ari na anniversary yake ya kanitha wake muthenya wa muthi. Koguo twi haha nake nigo tukorwo tukiraniria tumenye maingi kuhana atia. Ni kwega muno makiri. Mathani arogoco. Imeni. Urigwa atia muthenya wa muthi? Ndi mundu mukenu muno makiria. Ni tondu wa gukorwo ngikungwira mwaka umwe kuma hindi twambiriirie mahoya. Na ti mahoya ma Sunday, ni mahoya ma muthenya wa Wednesday. Na kiguo ngienda gucokeria Ngai ngatho muno makiria ni tondu wa guturuta kuraihu na gutukinyia haha. Hii no twerethere wakorirwo kiambiriria kanitha waku na ashirika aigana? Nino njuge ati Ngai ni akoretwo mwihokeku all along. Tondu twambiririe turi andu 15 na matiri manyiha thi wa hau. Ngai witu ni aheire kumiriria na kihe andu aingi ega muno makiria aria tukoretwo tugitungata nao kanitha-ini uyu wa MDI. Yes. No twende kumenya ndiriri kuri andu mareyuria kana ni gukorwo hihi ugitigana na umemerekia ucoke riu kanitha-ini biu. Reke njuge mundu wothe kire avataraga thiini wa muturire ri ni gukora kuma gikiro-ini kimwe nginya gikiro kingi. Na ndikuga ndigitigo memerekia no nigua no nyende Ngai andware haria angienda kundwara tondu haria angienda kundwara niho hega muno makiria na niho ingiriria na nigukorwo ndi. Yes. Ukiambiriria kanitha uyu ri he no ukihunjia ni kugaga ni wahuragwo muno hihi no twire atiri no akinyite handu ukaringireti kuga taba itangiambiriirie hihi horo wa kugoca Mwathani kana hihi kukinyeria andu ndumiriri ya Mwathani? Nguga atiriri Ngai witu niwe wanatuhe hinya bara-ini. Undu mwitare da regret ni ndanaigua ta ngoro yakwa igucoka thi no ndiri da regret gutungata Ngai. Ni ndanaigua rimwe tahinyiririo muno makiria ta kwina bara nyingi muno makiria no ndiri ndaigua ta muthenya umwe ingikira njuge ndigutungata Ngai. Gitumi ono ndi muthenya wa muthi niwe unduite na koguo ingikiuga ati ndikwenda kumusavu ri na githi mwati wake. Yes. Hii no korwo gitwerethera wamenyire ati Ngai ni agwitite thiini wa utungata? Ni kuri na undu njugaga ni ati maciaro mundu ni monekanaga. Itanamba kuhunjia ni ndambite kuhoya na ngiamba kuiguithania na Ngai na ndakorwo ngiuga ati ndi mundu mwe wa andu aria metikite ati ingihingura Bible verse iria ngucemania nayo maita maingi koragwo kiariria situation yakwa na koguo ngiambiriria ri ndambire ngihinguria Bible ngihoya na ndaiguithikaga thiini wakwa ni ta mutumia hindi arenda guciara ri nderagwo ni ihinda riake ria guciara ruo ni ruru tumakamenye ni ihinda riake ria guciara na koguo ori ndahinyagirio ni Ngai noguo ndamenyaga ni ihinda riakwa ria kwambiriria na ngikihingura kirikaniro na kinjira hamwe nani na titheru kunari githi mutione hamwe nani. Yes. Hihi no twire kumarira wahingurire kanitha waku ri ni rona ta uhotete gucenjia andu kana gucenjia miturire ya amwe a ashirika aku? No njuge atiriri Ngai ni ahotete kumacenjia tondu Ngai niwe ukoragwo na hinya wa gucenjia mundu oro wothe na kigongona ugikora mundu urahonoka na agaturio honokio in that one year na ti umwe na ti eri na wakora andu ni marathimitwo guku tukadedicate ngari na ti imwe na ti igiri ukona hena Ngai handu hau na koguo no njuge ati andu aria mokaga guku ni monaga Ngai na njira imwe kana na njira eri ingi na tondu Ngai niwe mucenjia wa andu ri ni ahotete kumacenjia. Thiini wa ukihunjia andu agweta ati andu ni makwiraga magithie moko na nigo guteithiriria mundu ungi hihi ungigera njira teria wagerire ri wahotire kuhurana na undu ucio ati andu ni manjiraga kuri andu makwiraga hihi umageithie na hihi yari njira njuru? Yes. Andu aria mathomaga kanitha guku ri meyoneire maundu maingi muno makiria he maundu matangithio makiaragio na nijo ihinda ria kinya ri ni ngari uhoro na njira ndaihu muno na ndaya muno makiria no ni ngwenda njuge ati mbeo yothe ya Ngai kiria giothe Ngai ambiriirie niwe ukirwagirira na mifango yothe ingibangwo iguru ria mundu ria Ngai endete kana ambiriirie undu ri niwe mirwaga koguo ndingiuga na ni ndingigana na ndingihura githuri njuge ati ni ndihotete ku overcome but I would say Ngai ucio wanjitire ri ni ahotaga kundwira bara icio na undu uri wothe ugikorwo mifango muru ri ni ahotaga kuweheria tondu no njugite gwitigira haija kuwa rahisi lakini mkono wa Mungu umekuwa pamoja na sisi. Hii no twerethere thabari yaku wita muiritu muthaka thiini wa utungata ikoretwo ihana ati? We Mwathani agocwo. Maundu ni maingi no Ngai ni mwihokeku tondu ni kuri in fact giambia kanitha ri
nĩ kũrĩ na andũ arĩa meciragia wambia tondũ wĩ mũirĩtu hihi wĩ mũirĩtu wambia wĩ biacara na angĩ mageciria ti kũhonoka ũhonokete angĩ mageciria nĩ ga queen somewhere there na nĩ ndirikanaga he mũndũ wanjĩrĩte atĩ niĩ nĩ ngwenda gũsupport kanitha ũcio waku ngũkũrĩre macini ciothe ngũkũrĩre kĩrĩa kĩndũ gĩothe arabu kanitha nĩ wa Ngai koguo Ngai nĩ ũkũrehe indo koguo tikĩgĩte challenge ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ and by the way ndanakorwo ngĩhunjia yes haha ndũgamĩte o haha ngona mũndũ ahinyĩra ritho na ngarora na kũngĩ na ngauga amen mũthenya ũcio so nĩ kũrĩ challenges angĩ nĩ monaga tũtarĩ mũhonoku mũkinyanĩru no with time rĩ no makimenyaga atĩ ũndũ ũcio ti kwĩigĩrĩra hihi we nĩ ũrĩ warutwo kĩgongona-inĩ kana andũ makaiga matikũhunjĩrio nĩ mũtumia tondũ rĩngĩ kanitha nyingĩ nĩ ikoragwo itetĩkĩrĩtio ũndũ ũcio ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ingĩkũra nĩ nyonete ũtugi wa Ngai na nĩwe mwambĩrĩrio wa ũhoro ũyũ ndĩrauga ũguo kuma ngoro-inĩ nĩ mũiguire ngiuga niĩ ndĩ mũthabatũ na kanitha witũ wa thabatũ ndwĩtĩkĩtie atĩ atumia no mahunjia no nĩ tondũ kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkiria rĩ ni ndaendosirwo o kanitha-inĩ gwitũ na magĩtĩkiria ũũ njikaga njike itekũrio kĩũria bishop wakwa etagwo Bishop Peter G. Kihara niwe ũndaraga kanjĩra kairĩtu gaitũ ũkũgera njĩra ĩno mũtungatĩri wakwa etagwo Pastor Richard wa Mũtũra na othe nĩ manyitĩte ũhoro ũyũ mbaru tondũ kuga mũtumia ndangĩhunjia rĩ kana mũtumia no ahunjie rĩ ũcio andũ nĩ mathome maandĩko tondũ mũthomi mũũgĩ wa maandĩko rĩ ndoyaga kamũhari kamwe akahũra andũ nako maandĩko he handũ manatwĩra atĩ kanini ti koru ithe tiguo no ndũngĩoya kavasi kau ũtũre ũhunjagĩria andũ nĩguo koguo thoma maandĩko wega ũmenye nĩ kũrĩ na andũ ta Deborah matungataga Ngai maandĩko mauga ũhoro wĩgiĩ Miriam arĩ a prophetess you know na andũ acio marĩ o atumia na Ngai nĩ angĩhotete gũcagũra athuri na koguo nĩ ndĩrauga atĩ he handũ ndanakinya God discriminate ta mũtumia ndikũhunjia andũ arĩa njemanĩtie nao aingĩ nĩ kũni embrace mani embrace na makanjĩra ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega wa karuga thiĩ na mbere gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩhia ũkorwo kanitha ya kwĩhia andũ magĩũka mũthenya wa Jumatano na tikimie tũrĩa tũkĩona kanitha nyingĩ rĩ nĩ kĩrĩkũ wa mbere rĩ gĩtũmi kĩothe kĩa mũndũ gũthiĩ kanitha rĩ nĩ Ngai gĩtũmi gĩothe kĩa mũndũ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya ithe witũ rĩ nĩ Ngai na Wednesday tũkaga kũhoya na gũtikire mũthenya atĩ ũkĩrĩtwo mũthenya ũyũ ndũkanagĩthiĩ kanitha kwĩna mũthenya wĩrĩtwo ũthiaga kanitha no ũyũ ũngĩ othe ndĩrĩtwo ndĩgathiaga kanitha na rĩrĩ no ikinya rĩa baby step koguo twambĩrĩria na mũthenya wa Wednesday na ica ikuhĩ nĩ tũrarugũria mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma yes achievement yaku ĩrĩkũ nene ũmĩkĩte kumambĩrĩria kanitha ũyũ achievement ile ingiuga niĩ ndirĩ ndamake achievement yothe no Ngai nĩ amĩkĩte nene atĩ kũrĩ na andũ mahonokete macio nĩ makĩria ma maũndũ marĩa onakorwo ndahurũka mũthenya wa ũmũthĩ ingĩhurũka njũĩ atĩ nĩ kwĩna andũ mahonokire Ngai akĩmateithia mahonoke rungu rwakwa na ndamatiga matũrĩtie honokio yes hihi kwĩ magongona mangĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ ingĩ ngwĩciria we nĩ ũkoretwo ũgĩciona hihi ũndũ ũcio ũngĩwoya atĩa we wĩ ta mũtungatĩri rĩtana rĩa o mũndũ rĩ rĩkoragwo rĩtiganĩte na o mũndũ he ũrĩa eritwo na Ngai eke na kwĩ maũndũ Jesũ ekaga matakoragwo me ma kawaida kona nĩ aroya ndoro kahutie mũndũ maitho nĩ arahaka mata rũrĩmĩ-inĩ rwake no niĩ rĩtana rĩrĩa Ngai anjĩtĩte rĩ nĩrĩo ingĩenda kwarĩrĩria mũno gũkĩra maũndũ marĩa magĩkagwo kũrĩa kũngĩ njuge atĩ wona tũngana haha kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhoya na kũhunjia tũtikinyĩte kũhoya na kũhunjia that is it beyond that reka twambe tũhoye na tũhunjie igũrũ nĩ rĩkaria yes hihi nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we atĩ rĩu nĩ wakũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wahingũrire kanitha ũyũ what do you expect next from him ũndũ ũmwe ingĩenda mwĩrĩgĩrĩre kũrĩ niĩ rĩ no nyende mwĩrĩgĩrĩre Ngai ahũthĩre mũno makĩria mũrĩa anahũthĩra tondũ ithuĩ tugaga tũrĩ o nyũngũ moko-inĩ ma mũtũmbi na ĩno ti biacara atĩ no ngorwo ndĩ na expectation nyingĩ no njuge atĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrirĩirie kwĩ Ngai atĩ nĩ ekũhũthĩra mwaka ũyũ twambĩrĩria makĩria ma mĩaka ĩrĩa yothe anahũthĩra yes na kanitha waku nĩ unique mũno ũrĩa ndawona tondũ ndona nginya akũrinũ marĩ gũkũ kanitha ciothe hihi kana arũmĩrĩri a kanitha marĩa mangĩ nĩ maroka ndĩndorore kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩnyita mũgeni mwĩroreri witũ kana mũndũ wothe wĩna wendia ũkorwo agĩũka hihi gũkũhoya kanitha-inĩ ũyũ amen no nyende njĩra mũndũ wothe ũgũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ video ĩno na arĩ Kayole na matũra marigicĩirie kana kũraihu na Kayole gũkũ nĩ tũkoragwo tũgĩcemania o mũthenya wa Wednesday na tũkoragwo na kanitha itiganĩte
tondu gutikiri mundu giriririo kuhoya mukathoriki ni ahoyaga OPCA ni ahoyaga SDA ni ahoyaga na koguo haha ni ihoero haha ni hotuka twacemania na Ngai na koguo ungikaigwa biu he handu urenda gukorwo ukithii kuhoya handu haha tutiri thako na tutiri undu ungi tuwi tutiri receive na ti njoru guku tuyo kuhoya yes tukirikiriria ona ithi no twende ugituhoere tondu handu hothe wacemania na maguta ma Mwathani na marathime ri na ithi rutingithira utuhoere niguo haya twitikie na tuhoe muthamaki mwega yawe mwega mahinda magituka mbere ya kuvava hoini wa muthenya wa umuthi tugicokeria ngatho ni tondu wa wega no tugi wa kuitha wa kigongona githeru ithwe Mwathani ni wa muthenya wa umuthi tugakorwo twi haha vava ona hinde tutoe tugakorwo twi haha muthamaki mwega we niwe watuma andu aya moke kundu guku Jehova Ngai na watuma matie maguta maria me iguru riakwa ithe witu ndahoyo matheremie ndahoyo matongi muno makiritha wa kigongona githeru channel ciao ciromemereka makiri muri ciana memereka itha wa kigongona githeru makinyi haria wendaga baba witu na wona weko gugumo no goci ciro gucokerera undu cio ngi ndahoya Mwathani wothe ukuna video ni itha wa kigongona githeru arokwiriria arokumenya muno makiria na wona weko gugumo no goci ciro gucokerera tuhuthira uri ungienda ni wegaine waku na wa murugu ya cionecia ndahoya ndacokia ngatho amen haya ndacokia ngatho cio mwanya makiria na ithiro kurithiria mahinda mega na Ngai wa moyo akurathime murereri wa Tempa TV Kuroria TV Castro na The Hub tukinya muthenya umuthi tukoranagiria na wakarura wanyu na makiria nega tuthi na mbere tumunyitiriire amu ena kioneki kinene thiini wa bũrũri wa Kenya na thĩ yothe ririkana gũ subscribe thiini wa YouTube channel citu uria ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo bye bye.